Ũndũ ũcio nĩwariganĩire. Gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ hena arwaru. We nĩwe ũhutagia arĩa mekĩte atĩa? Marwarĩte. Marwarĩte. Nĩ twetia guoko gwaku kũhonio igũrũ kwere ndũgaga handũ ũkaigua atĩ ũthamaki. Aca. It's very hard. Unless it is the church, but in our Catholic Church, ihoya rĩu nĩ mandatory gatagatĩ-inĩ ga kĩ ka mitha. It is there. Kanitha nyingĩ rĩu, by the way, na nĩ mũthiaga na mũkarĩkia na ndũrĩ igue. Na wage gũkorwo handũ mũrĩhoithia. Ona nginya ona ũhoro wa kumbũra wĩtĩkio waku. The Apostle Creed. Tondũ nĩ apostle ũcio nĩ kumbũri wa kĩrĩa wĩtĩkĩtie. It is no longer there. Andũ mathiaga maigire andũ metagwo ndarama hau na keyboard, makoragwo mekĩrĩte rasta. Pastor agoka akahũra jokes, mũkaima mũgathiĩ. Andũ ararikana wĩ mũkristiano, ũrarikana wĩ mũkanitha ũcio we. Ndũririkanaga nginya wĩ mũkristiano. Ũraririkana wĩ mũkĩ rĩu ũtangĩikara ũkĩririkanagia ũhoro wa ihoya. Nĩ andũ aingĩ mũno thaa ici ona matangĩhota kũri recite.